Ona thengia ya transformer ĩrĩa yatanyĩtwo kũruta aikari a itũra rĩa Mũtura nduma-inĩ gwĩkĩrwo mwaka ũmwe mũthiru, aikari aya matũraga o nduma-inĩ kuona transformer ĩno ndĩkoragwo na mwaki. Maugĩte kũgathĩkwo gwa transformer ĩyo nĩ kwamariũkĩirie mwĩhoko wa kuona ũtheri, ĩndĩ matanya mao rĩu nĩ macingimanu amu matũraga o harĩa marĩ macini ĩyo ya ũtambia wa thitima ĩtanagathĩkwo. Transformer ĩno ndĩtũteithagia kuma rĩrĩa ĩkĩrirwo hau, ũngĩrora mwena ũyũ ndũrĩ thitima na ũyũ ũngĩ ndũrĩ thitima na gũikũrũka ũguo gũtirĩ thitima, na mekĩra no gũthi mathire na hatirĩ ũndũ ũngĩ marĩ macoka gwĩka atĩ gũcurika nayo. Ona gĩtũmi gĩa gũka rĩngĩ gĩa kũreherwo ĩkĩrĩ yake tondũ ndĩgĩtũteithagia, ũguo nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa thitima. Nĩ ta mwaka ũmwe rĩu kuma yekĩrwo, no hatirĩ ũndũ ũrĩ wekĩka nayo tondũ yekĩrirwo rĩrĩa kwarehetwo ĩngĩ ya gũtambia thitima ũguo tukĩrwo tũkũrwo transformer ĩkĩrehwo no ndũrĩ yatũteithia naguo. Kwĩrĩkanĩte ciana cia thukuru nĩcio ikoretwo igĩcakaya makĩria amu macũngagĩrĩrio gũthoma makĩhũthĩra tũnyitĩrana candles, aingĩ magĩkora ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ ndwari cia maitho. Ciana citũ kwa nĩ ithĩnĩkaga mũno to rĩu rĩrĩa ũkĩgũrire maguta ma tawa thikũ 2-3 kĩhũra na gĩtiranina wiki nĩ ciana igĩthoma, akorwo nĩ ta kando ta icio na iria igĩthira, na rĩngĩ kando ta icio nĩ ciakanire nginya rĩngĩ ũkaigua nyũmba nĩ yahĩa nĩ ũndũ wa kwaga thitima. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri, aikari makiuga gwatuka itũra rĩao rĩtikarĩkaga, athuri na atumia rĩu magĩcũngĩrĩrio kũhũndũka na mũciĩ riũa rĩtanathũa. Ithuĩ tũtũraga twethaga, ithuĩ tũtũraga tũgũraga nginya kando na nginya maguta ma tawa, kwoguo thĩinĩ wa security ya thitima na thitima tũtikoragwo tũrĩ. Ona gũtuĩka aikari a gũkũ nĩ mekĩrĩire kĩo ũrĩmi-inĩ wa macani, mboga hamwe na mĩmera ĩngĩ, maugĩte atongoria matuĩte wagi wa thitima nduano ya kũmetagia kura ciao o thutha wa mĩaka 5. Hatirĩ riboti tũnyitaga ya transformer ĩno, hatirĩ twĩragwo rĩu tokorwo ciaca ciakĩanjĩria tokorwo nĩguo tũgũkĩambĩria gũtambĩrio. Taũni-inĩ ya Gĩtuamba nayo, aikari nĩ matetetie Kenya Power nĩ kwaga gũkĩria gĩtingĩ gĩa thitima, kĩrĩa maugĩte ona thengia ya gũkorwo na mwaki gĩakomeire kĩbanda kĩao mweri mũthiru, rĩu makĩhoya ũigĩrĩrĩki kuma kambuni-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Gĩtuamba gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.